rona gatumia magia stress muri agamuka agathi kumucariria ndigutigea ndiguthia magia stress makauga njukani guturigika kahari tiga kuharakisha kahari ya miaka so kona mutumia negire stress tondu ni arenda ona mutumia uria sensible ni endaga muriu agena muka so mutumia uria mugi witagwo mother in law ni ayukagia kairitu karia angikorwo ni kairitu sensible Akono nginya koroke na hakiri gathia kahetukite ngoma nierwo tu tirethire akaguoni ndio kana gite giki no hote kukuoni uria kwagirire na ndirenda riu kwaria mutumia munini wathie kundu ri wakinya ri ndio kana niguoneka uthie ukaheo giti ndi muthuri u ndarakwendire arakuhe giti woka tiga guikara uu mutumia mugi ndatenekaga uguo mutumia mugi arathire ku ni kwene urathire nduri mundu muka oroka urakora ha hena giti giki kina sister in law haha kina mother in law haha kina muiritu mundu marutaga wira nake ikara ha gathia-ini utige space mwena uyu na riri yaku ni nene haya mutumia mugere ore urathi uthia ugithigagiria no iguthigiria ugathigiria kahora nginya finally uroka umeheretie mawatindika wega ukaharia warikia gutire this no ndute gite-ini giki sadiki kuruta unginduta gite-ini giki tiga fujo ya guthie gutinika watinika ni itina riaku kuiguithia ruo ndakugeithia bureri wakwa njoke ngunyite ugeri thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni njitagwo nguo wa Karanja MC mumbui wa mbare ya marigo ni mweko wakwa ni thitu na mbekoro kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika uranya mukire mwe kwa imwe kumagia mukawa wa Golden Palm ni mukawa ukorwo kundu gwetagwo Keno na ngwiraga we wendaga handu hakuruka na family yaku na ciana ciaku na kundu giuka swimming pool kundu giuka ukomeno huruke no gene ihinda riega muno wicirie horo wigi mukawa wa Golden Palm tondu oka mukawa wa Golden Palm maundu maku ni megutika ma gucenjera maundu mothe ni meguthakara we uretha handu ngitwara family yaku na ringi nduikaraga Murang'a no wende guko kuhuruka guku wicirie horo wigi mukawa wa Golden Palm nigetha ukihuruke na family yaku kwina ndege kwina swimming pool kwina kila kitu na niturahire tata wa muri guku nigetha amenye hii mambo inakuanga aje no mbere anyitete tata wa muri tondu tunake muthenya umuthi ningurikanagia ati ni urabatara gukorwo wina gwaku tondu promito marakwira atiriri ndurabatara gukorwo giteseka ikorwo wi nja ya bururi na gukorwo thiini wa bururi wa Kenya urabatara gukorwo wina kea wakorwo wina kea ugathi gwa promito ukamera wenda gwaka nyumba ya rumu 3 rumu 4 rumu 5 wathie kuri yo ri ukamera wenda gwaka nyumba yo mugatara na kindu gitagwo BQ igoka milioni 5 ukero fadi 30% no mago fadi 70% isi 70% urihagio kahoro thamo ukomokara miaka iri nyumba igakorwo yaku is as easy as that no nginyo korwo wina kea itikira kumariria kwetuke namba cio cia thimu ni 0729 506 506 ogie na oge muno makiria tata wa utamus twi nake umuthi ekira nguo ndaihu fiu gwiciria oka mahoya kai tuthikiririe tuigwe kana oka mahoya asanti haya thank you so much asante sana ri bwana agwetaga maundu mamwe tukabatithia bataroka tondu riu hera kiundu agweta haha Miki urenda kuja kire ndiraugire ni ko report iri arathire ate kurathire turathi handu tugithie pate tugithi handu ngari ya one of andu aria turathiana weraringwo na saitani agatunya ni saitani timwega akatunyarire riu murato mwe witu arakarite rauga saitani matina manyoka saitani akaria rubagwo maundu maingi muno ii saitani ngoma matina manyoka we ngoma nduri hakiri atakiri dare riu ndarikana taigwa ndarikana tondu saitani arageretie kuhana tarenda kundia mutwe na ndangindia ndangihota kuma wahiro ni wabici urekira nguo ndaihu asa ni maundu maria utuikite mama kanisa ni ndi mama kanisa no gwikira nguo ndaihu na githiti ti wega ni wega ni wega uko sexy sana riu na naguo rugamite uguo riu mundu angenda kuhumburia riu amenye na kuthiri nikiri gwatukira mutumia atiriri be different
koguo ni mugiana kawi yes ini hana atia ona in fact ona ndo merona I am not justifying men kumaja yake iko ni ku explore amenye tata ngikorwo hana atia tari kwina ndungi makwira makaiga riu tata ri ndungi kimurio rigi tugika uguo ni tua kwa uguo ndu maka imagine ngimanya ndikire message ati na gutheka those are imaginations to fantasy arumene mari fantasies nyingi no wende kumenya atiri karwa ngicama atia so ni wega rimwe ngekira taru niki turara mutumia acio wengi uraturia atiriri mutumia keep repackaging yourself ikaro mundu akona atari kindu kieru rimu kagarura njwiri ringiuka that's so beautiful taru ri twari njira hindi tureka tabarira ya kwibanga na man kucia rigaga atiriri ati atwarie mutumia wake akiona ekira tu mini skirt uguo kingira mai atwaranaga nake uguo ndonaga tari wake because of the newness na nikio na hindi birega gutubundithio kigatiriri na ningurikana last year hindi tari no watuthomithirio gitwira atiriri having sex in different places yes to make it new ndarora kanyeki gaka rira ndoka haha ndigukwirora ndeciria ukora hao tu kwa ndu bagari urare kiriu kwanja kwina njata na mweri mwa tondu jero ndi bwaga niaka ndari bwega wero wathukirie atongani andu eri matahithaga sure we want sincere we ndandu sincere ngenda gutamana na ha ni handu hega muno by the way ha ni gukona thuraku thuraku yambata goke no hindi ori ariro ni thuraku na njirire ati yambataga ndiri hadafu yakinya haria ri igakuruma ri ici ingi cikwambataga ri ikaruma ci hari iri rumwe menyerere ni wega ni tugeithitie Ferrari wangu kwa Karanja MCTV tata wanyu wa murio ni okire njitagwo Carol your health coach kana tata waku wa murio na ndagikena ni guka muthenya wa muthi nigetha twaranirie thank you karibu sana wendo ria mutuhete ni wendo itangihota gutariria giki nikio kidera asa tinde dera ndirekete newe ngisho ingi ndiri ukangwire uzito niwe athori ciugaga atia ndioi moigaga atia dera ti dera ni kama kanzu kama hauna matako ati ni kama kanzu kama hauna matako kanzu ni athuri so akorwo nduri na guku thutha utige na dera dera ugutwika tari kanzu wikire urito witore niguo tumaga dera itwike ina ti dera ino no just a flowery girly you know kana nguo ya gorofa cosmetic ya gorofa ino ndona ina gorofa nguo ya gorofa ni kana tukutwa gorofa tokorwo gicagi yes ni nyendete nguo you know ndathie I have one thing it's either long or short ni ndi hau gatagate yes ino ni nguo ya guthi kugeithia mother in law na nikendera twari horo wa mother in law na kari we karatathi kau mothe niguo ndirenda twari horo wa mother in law tondu atumia ni matwandikire athuri ndenda gukwira atumia mother in law ni andu angi mako maria kari tiothe na ni kuri mother in law ega no they are different power omuthe turenda kwaria the power of your mother in law the power of your mother in law kari not that is the topic tondo ni ndiraigua kieha na ngamakando na atumia aya nini magiuka kuri nie makarira na makagirika ni undu wa mother in law nake mother in law agoka kuri nie akagirika na akarira ni undu wa mwiritu muni tondu tu matiraiguana omuthe tuoka patanisho ya mother in law na mutumia uyu tondu turenda to understand psychologically physiologically spiritually na spiritually nikigithia na mbere haro ici tutindaga tukigwa ciumaga ku umuthe ni giondoka twari icio who is mother in law ni mami wa mwendwa waku yes tu mami wa mwendwa waku tondu riri ni turathie tucenjetie maundu kwina andu kwina andu maigua statement ino nguthi kuga meko mahota kwanji kurikiri mahigana ni sawa ni maikie mahiga kwina andu maracagura kwaga kuhika no mena mwendwa wake so mami wa ucio noke onake no mother in law kwina andu ndahikire mami wa muthuri wakwa kana mami wa mutumia wakwa ni mother in law na aria ngi ni turageria tukamwita mother in love no gikuyu ini gutiri ritwa ritagwo mother in law
maito nyaciara, I mean etagwo tena Gikuyu etagwo nyaciara niwe nyaciara so mother-in-law ni kuga ati ni wamuikia haraihu muno gutire mother-in-law ni mami wanyu nikio Ugikuyu-ini gutiari mother-in-law tondu mother-in-law onekaga tari mundu wi haria onekaga te haria no kariganirwo ucio niwe waguciarire muthuri guo kana mukaguo na niwe wamurerire miaka iria mingi miaka iria yothe ho koguo ni amui ewe mwene na number 2 egutura ruga tigakorirwo kwina uguruki ungi kana mathina mangi arugamaga na gutiri hindi oka mwena waku so riu mother-in-law ni mutumia wa mwendwa waku okay mamu wa mwendwa waku iyo no tungiota kumenya so turenda kwaririria ni gukoretwo na haro nyingi muno cia ahikia ya nini makiuga mai mother-in-law darani understand ndenda gugutariria ngwire atiriri kuma riria kaina gaka iritu gaciaro tondu mother-in-law ari kairitu rimwe ndari kana kanini kairitu kanini gaciaro riu ino ni psychology reke twambiririe na psychology kairitu kanini gaciaro tari blessing waku riria kumenya gukinyukia bia gwikira tupamu ekiraga kuo smart ni ari kuragia ndadi niko smart kairitu kau kajagia gu compete na nyina kuma gaciarwo kajagia kuona baba wao tari wake twana tunini tunini ungituriaga tukahikio no tukwira tukahikio ni baba wao nako kahiga kwira kahikia nyina okay so kairitu kajagia competition kuma geka nini na competition ile gutura kurua guo ni tondu wa nyina atumia eri do you know blessing waku na mutumia waku acio ni atumia eri me nyumba tikana na kairitu na nikatumia tutire rika tondu haria magakinyira ndore tari blessing wako ari gatagati ka ndore athekagia ku nyumba ri nini yes nawe ni akuonaga ngoro sajamuka angenyorogu akendaga akambia kurugaruga you are her hero so kana kau kanini ri competition yajagia kuma kenda kuma kagaciarwo koguo mother-in-law otiga kumuona tari gitumia kinene uririkanaga ni mutumia ungi ni mundu muka ungi koguo mukite inyueri okay ndaiguire wa muratha akiuga ati difference ya mother-in-law nawe ni haria ni okite mbere yes that's very true so wana mwakinya adolescence ri atumia atumia ingi ni mararwa na ciana ciao cia iritu kamuria ni uragire nyondo riu toiganana namenye kuhuria madiaba psychologically kairitu kajagia kungathiria nyina tondu karaigwa ke mutumia okay ndaciara tukaigana na mami niki turamire uria waturamire ndaciarire uria waciarire andu makanjia gwika itio ikamba kwagira hau uguo titio ciagaga it's just that unfortunately tutirika ithuĩ titio ciagaga no he murango ngio hingukaga na no muwiro ni mundu wanaciara warikia guciara uguo he kirugari kiumaga oiretu giitika oiretu cio waitika mukambia gutwarana uguo so mother-in-law ni ararerete kana gaka he ni maiguanite nanyi tari we ni mwendanite na mamu wanyu na kahe gaka you would protect your mom they see ungiro mamu wanyu ni ono ndu twika shwina no kugongi they see ona in fact mudure ukihurira thimu de occasion ni kana de undu itangirenga no yake yes no ngerenga okuma kejuge ni undu wa beti na beti Beti no ari kumu-text ni kumuria tiri kwaje no mami angihurira because there is a bond between a mother and a son now mutumia oyo ri aciaritwo a competitor mutumia tu ithu tu competitors so ndaciarirwo ndi competitor ngikura ndirararire mwana kio ndirona agikura nderu ndirona ni agimara ucoke uke nduike ni gukunengera haro nene yukaga riria wa mbere mother-in-law arega gwitikia ati ni mamona wakwa ni etikirite ni akinyite ihinda ria kugia mutumia ungi wa keri mother-in-law haro nene yumaga angikorwo selfish tondu ni aramenyerete guikagio kanyamu na riu kuma riria mwiritu uyu akinya ri mwiritu uyu wathani ni ucenjagia tari muthenya uria president Uhuru arikirie aneanire ruhiu wonire bodyguard ethi acokire mwena wa Ruto uguo ni guthiaga mwana kiriria a sport kairitu nauga anjia gukenda thirikari icenjagia uria muonaga ruhiu rwa cenjia because she becomes the center of this man one thing about men twagirwo ni kumenya twende kana tutiende kana tuge kana twage kuga mundurume ndangihota kwenda andu eri hamwe attention ya mundurume koragwo handu hamwe
no aria augaga ati ni arenda atumia eri atatu endaga ucio ihinda riu kabagiti ka box kau gako hau ndeciragia uyu ungi thiini wa muturire wa mundurume hena atumia angi mutumia witagwo mother in law na he ungi umwe very dangerous witagwo sister in law na sister in law ni sisters ciaku sisters nao mangiaga kwimenyerera manyitane matuike thu nene ya Betty ya mutumia waku menyarira mutumia ucio nginya gukua gwake nginya we mirigu acoke kwao tondu niki nie taru ni njeretwo ndi wika ndi gatagate ka two brothers yakwa cio no ndu moru ciukaga kuri nie matanamba guthi kwe mami ni mekwaria na mami yes no he maundu matangira mami no ni manjiraga nie ona aria twina othe ici my brothers magia ka girlfriend ni nyamba ku introduce nigetha urakona atia madia ngalaziro arafu ni njui my brother so ni uramenya kiria ngienda ndiramenya ni kia ngienda hena mwendana raga ucio mutirathi kundu mutirathi kundu yani kugo ndio waitira mundu uria ngemotu tiremu okay sawa but the point I want to show you that izo tobito no ririkane andu ayo the ru turaria andu aka andu oka othe kana ni sister in law kana ni mother in law kana ni mukaguo inyu othe ni they are the same no but there is difference there is no difference the difference is you and your attention and kugo ni ndi mundurume ni fati kumenya attention yako hari eri ngini magia stress muno to ni aragusanirio ni mwari wa nyina ni nyina na muka akarigwe kuiga no wagiriirwo ni guka mbere yori ungi so haro ya gatatu yumaga mundurume angiremwo ni kunengera muka giti giake akanengera nyina na gutiri hindi akahikia nyina hau ni hoka mama's boy yes kinda yes mama's boy but yes actually ni mama's boy itondu all yondu mabangana mukare neguria Mothe nake mundu mukoyo warehire gwaku mundu muka uyu warehire gwaku ri ni ungiuka unjire neguria Mothe njigua unjagite no kanyarara urarigwo space yakwa giti giakwa kari kiriku Mothe karu na tigo compete arenda consciously a compete na nyina kwaja gicagide ko gwikuru no ni tondu riri ndi mundu muka nake ni mundu muka kwa he handu ikinyaga nikio tutari rika he handu ikinya tukarorana ta ni mundu muka na mundu muka ti nyina na mwana so muthuri ni ndirenda kwariria muthuri ndimwire atiriri you need to be very wise na nikio thuri muheto logic na nikio thuri muheto to cabinet mukamenya kuruta tondu nake muthuri mendwo na nyina muno haro nyingi ciroka uri ungitatua no muthuri no muthuri ti nyina nyina akire mundu muka na ndi mundu muka do you want to say gutiri hindi nyina taru ni tugithie gucira na mutumia wakwa mami final ari rigia mwena wakwa ti hingo ciothe atumia tutiri atumia ti hingo ciothe tondu nake mami wanyu agikoni sensible eguthikiriria to ni aramenya ndagakuhikia ndukamuhikia so ndange he ndi aritheka kuya mwena waku to ni amenya nirenda muka ndona gatumia magia stress muri agamuka agathi kumucariria ndigutigia ni guthiaga uguo magia stress makauga ndikani guturigika kahari tiga kuharakisha kahari aliaka so kona mutumia negire stress tondu ni arenda ona mutumia uria sensible ni endaga muriu agena muka so mutumia uria mugi witagwo mother in law ni ayukagia kairitu karia angikorwo ni kairitu sensible akono nginya koke na hakiri gathia akahetukite ngoma nierwo tu tire thire akaguonia ndio kana giti giki no hote kukuonia uria kwagiriire na ndirenda riu kwaria mutumia munini wathie kundu ri wakinya ri ndio kana ni nguoneka uthie ukaheo giti ndi muthuri ndarakwendire arakuhe giti woka tiga guikara uu mutumia mugi ndatinikaga uguo mutumia mugi arathire ku ni kwene urathire nduri mundu muka uroka urakora ha hena giti giki kina sister in law haha kina mother in law haha kina muiritu mundu marutaga wira nake ikara ha gathia-ini utige space mwena uyu na riri yaku ni nene haya mutumia mugere ore urathi uthia ugithigagiria no iguthigiria ugathigiria kahora nginya finally uroka umeheretie mawatindika wega ukaharia warikia gutire there is no ndute gite-ini giki sadiki kuruta ungi nduta gite-ini giki
tiga fujo ya guthie gutinika watinika ni itina riaku kuiguithia ruo yani wahuthirwo ni maundu uguo ndenda kuonania riri Toiga ndigũtheka rĩngĩ ti maũndũ serious reke twarie okay tiga kuriona ri uguo ndoiga ti uguo ndoiga yani ndiraminire in your real life niwe kwĩumiza ũngĩũka ũtĩnĩkĩre gĩtĩ pa nginya we niwe umiza ona ũthũkio na gĩtĩ no gĩthũk tete guo ũraheirwo gĩtĩ ũrakinya kũndũ ũraheo gĩtĩ nawe ũrokoraga ba apana nataka kufanywe wenda kweheria mwanake ũyũ direct kũrĩ andũ arĩa ndũngĩhota ucio ni mami wao nake mami wao ri tiga kuregera haha na tondu ni we wi mundu tumia mugiri wona ni aregeire ri mutigirie tu space yake no kahora ni uthio thome ugikuyu guthigiria ni kuga ati guthigiria ni guthi kahora uingirite tondu reke ndirikanie mutumia uyu munini hwaini wakinya kana muthenya wakinya hindi ria gwathuka nyina ndakomagiria githuri kia mwanake ucio ndathia gukomerio githuri kia nyina na ndathia githuri ni kia mwari wa nyina hari ariuka so tiga gutinda ukigiana tiga gutinda haha ni haku he undu matangimwikira na we no uyu ngimwikira na we tu no uyu ngimwikira so andu nyite position iyo yaku na we no ngiri kahora na we ndungituika nyina na we mother in law ri ndungihikira muruguo tiga ku angikorwo ndungimukomeria haha tori agimarire na nikio mundurume agimara ugikuyu-ini ndetikiritio guthie gukomera nyondo cia nyina nikio heagwo mutiri na akaheo muthuri ungimuonia njira nikio hindi ya kihiko gukoragwo na best maid na best couple ti baba na mami wa mutumia mokaga so mother in law ria waregera gitini riu thina uria turona tha ici ni giti giki kina competition nikio kiraruirwo ni andu othe sister iru giti giki ri kina kanitha kanitha neso kina pasta kina mutumia wa pasta kwaja pasta kwaja haudi borodi nonyita so nini ndiroka kanitha-ini ngakuhe gitio ndita pasta no wakwa ndakinya ndigukuhe gitio kana ni urenda wewe pasta uke gwathana gwakwa that's not possible giti giki ni kirarehe thina no mother in law atwikaga niwe moru ti mother in law all the all by there are some mother in laws who are the best no re muheo gitiri ni abusaga giti giki ona president anginegero no na giti gia president no yagithi kundu athia kuirwo nginya kioro giake tondu giti kiu giti abusagwo na ri korona twitikire gutiga ku abuse itecito leke mundu ikare position yaku na mutumia uria mugi athigagiria kahora he duka no mother ndigwite akiuga umuthi unjitikirie njugo uria wothe kugagwo augire wakinya ikarira na itina rimwe thio gikara nginya finally utinikire na nima ungitikira guthi uguo mukuheana itio na mami wanyu tondu ririkane we ndungitwika nyina wa muthuriguo na kenyina wa muthuriguo ndangitwika muka no uria ungicenjio na ihenya niwe we na kiriwe moka akiriwe orokire at the end of the day sisters yake megutora me sisters yake no we no ucenji no replace ke na guo twina guo ri sister nao ri ni marenda guka kuikara na ni mahikite uguithiria ku tutigio rimu kiuri ni atiriri what about ni ndi mutumia ri ndi muthuri batie kuhandle andu ahikia ya tatu atia muthuri niwe mwene giti giki kogwa we niwe uku decide no guikarira na we niwe ukumenya atiriri angikora mutumia akwa arageria guthigeria agathecwo hena tumundu tuikarite na ukuthuva na cindano tugithecaga oka guthigeria agathecwo we niwe uraheana madaraka athuri muikarire we niwe wetire mutumia ucio ku we niwe wathire na we niwe umui we niwe wathire ukimwenda ukimucaria ukimuka muthuri niwe umenyaga kana muka ni ekuheo gitio niwe udecidaga kana muka ni ekuheo gitio kana ni ekuheo muthuri niwe utumaga nyina aheo mother in law aheo gitio kana gekuheo kugu mother in law kure kuhiga to nginya akwende hau ni hindi wali to nginya akwende tiwe arahigagirio hena tukama tungi twatumia na tuo twi uru na ni tondu riri ni amenyerete kunengeragwo kindu but muthuri mugi akorwo ni agia mutumia
na aramenyerete kuheaga ndirauga nduka he muthuri wa thomithiria kinjira atiriri atanahikania ainukaga na nyama kiro atwaragira nyina riria ahikanirie aguraga nyama kiro imwe no yaganagio maita meri agatwarira muka kiro imwe akamwira nuthu ni ya mami twarira mami nikieka amanyitithania uguo mende kana matiende no ti we umage na nyama kiro imwe ukamba kuingira kwa nyuko ukamunengera nuthu na ugatwara kwa mukaguo nuthu asa ni ugatwarira mukaguo ukamwira ndagutuma kwa mami twara weka atia wa marehe hamwe so no we wathi gwitwarithia gugutwika muka ni kuhithora hitha ni tondu mukaguo ndarenda umenye kirohe but wona watwika transparent na wamenya na ugi muthuri ni mugi ndirauga uhoro wa nyama ndirauga uhoro wa maundu maingi no ririkanage hingo ciothe ndakwira uikarage ukiririkanaga mother-in-law ucio muru umenete mwana umenete muiritu wake angikorwo ni akahota gukomeria muriu haha amenyage ni araka injustice kwe muriu so uratara mutumia wi handu leave the mother-in-law alone leave the sister alone deal with your man na tiwira waku ko deal na your man ucio it's not your work that the man should deal with himself first. I'll also tell you, nijirigite wika shoge kwira the power of a woman. Andu acio othe atatu mother-in-law, sister-in-law na mukaguo ni atumia. Nui acio mali atatu magikobanira no wathira. You know you need to know the power. Tondu wajira we mami wanyu angihura thimu we event, onakorwo uma MC na ni hindi ukorogete iguru ni kuoya woyaga. Nie ndamenya uguo ri. Agikorwo yakwa ni uguikara ugikoya ari why don't I become a friend of my mother-in-law na kiria mami oiga yothe ni kiri hitukaga so why don't you make her your friend tondu we niwe mugi na ni uramenya uko niko guthigiria ndenda guthomithia tumia guthigiria ni kwambia kumenya mami uyu wao ni iguagwo na ndangikararia nyina so ndirithia kwe nyina na nyina ti kumwira ndiramwira we are friends tugathondeka mundu uyu hamwe na nikiona Biblia-ini tondũ rumirira kirimu giki atumia yothe marakuona we kirimu ukire kirimu nawe we haya sa ya giki kirimu giki kirimu iria ciothe ndirona kuria ndi thuri bangiigua bagito irimu no ni kirimu twarirwo nginya ni Ngai rumirira kirimu giaku so your sister ni uria ku manipulate uguo ni tha ici ngenda my brother njikire undu onake he will no my brother uria mugiri amba kuria muka ngani aranjirona so for you have to learn even for me ginyagia hau ginyite my sisters-in-law they are my best friends why tondu acio ni tuhotaga ni tunginyitanira uguo tugukunyita uguo na ugwikoria tukwenda sorry utire brother yakwa rero ibatirerorera but the point is mutumia ucio wetagwo mother-in-law ucio muru ucio twikaga ni wega thukia ri ni kirimu ni tondu we ndangitwika muka wa muriu na uguo renda kwigwatira so biologically so unfortunately anakeigi magioka gukinya kuhikania mami wao akwa akigerera through menopause edi ya menopause mutumia akoragwo enda kwenyitiria unfortunately anakeigi magikinya kugimara maithe ni manyaririre manyina muno so mwanake ni utikaga almost the place of the husband so nyina ingi ni kurega maregaga nake unfortunately amwe mwanake rira arakinyire kuhikania baba ni arakorirwo akua so mutumia uyu aranaga uyu ni muthuri uria tundigeirio na no ra musapotaga mutumia we gukuthi utendete taru ngirona we mwene wathi ukore mamu wanyu na gakuo kega ni umwiraga ina mamu we smart uracia mamu wanyu ndaigua wega ona tigo uguo ni una ingiuma ingithii gwitu mucio ngore mami atari kwita kigwa ta kwina undu na irio cia mamu wanyu kana ni matokonio cicamaga wega hingo ciothe so ni nigetha menye kiria muthuri wa kwendete ri njagirwo ni guikara na uhakuhi nigetha menye kiria mother-in-law ya giko ndaikarika nake tondu kwina andu angi mataikarikaga tundireta tiriri tuthogothi tukoma ntathura kuyo ya bata menye uri kudeal nake no mwe na ndungimuwini the point is angikorwo ni muritu muno tondu ningi tutikuga mundu aikare na mundu intoxic kwina kwenda ndubano alite hakiri na raiguo gutinde toxic ungiona ni toxic ri eherera no giti giake mutigire tondu rikana kigira muturire-ini ngigira beti akigira muturire-ini waku akorire wina ite ciganona giti kia mbere akorire kia nyukwa giti gia keri akorire ari anyukwa kiu nyukwa ndigwa gikiga ndo kihuthe okay akorire maitoguo ndondo ndike bethe kikuyu kiga ni nyukwa akorire maitoguo uganyukwa agikora ari a maitoguo
we okire muturĩinĩ waku mutumia wakau wa gatatu. Unfortunately ni akorire itingi ciarĩ na ma exes. Ma exes koja ndio bwakiri. Akorire saina aria marakaga turagita tutire turathamio. Riu koguo ona riu matire behera othe. Riu tutu exes tutinyaga muno. Tondu kau ndio urahotire kuwini. Kau ekaga uguo kahora shwa. Kahora goka na beturu gaitiririo gacina. Kau ni kundina kwa henya muno. Thina witu nete twina ni uyu utangieheria. Uyu utangieheria ni mwari wa ni maitu wao na maitu na mwari wa maitu wao. So give them their right. Onawe kwanyu ni kuri mu your brother. Taru ni uguo ranyona haha. My brothers magĩigua ndĩna ũndũ magĩtiga atumia ao moke ihenya kũni save tiguo magĩteng'era mũno tondũ nĩmendete kũni protect. Okay, so mũndũrũme angĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa age kũiguithania na my brothers niora nĩkĩ tondũ my brothers nĩmegũgũikena no magũtindĩke manandindĩkĩra manandindĩkĩra managũtindĩkĩra kĩ mũndũ okĩte agetua hau nyagui mamũtindĩkire ũguo agĩthiĩ no makumikire muturire frustrating. So onaye mutumia tigana na tiga compete. I know there are some evil mother-in-laws and sister-in-law. Ona ni evil. Meherere. Deal with your man. Tiga gusaririria uru wao. No gukorwo tu no ku understand muta-understand it. Now it doesn't hurt agikorwo ni mutumia he handu ikinyaga he ndakinyite handu ngira mutumia ungi. Your sister-in-law ni arakugia ni mutumia tawe mwite. Na waikara thi nake umwire by the ndiaria na my sister this ndiaria na mundu mukatani dress irio no are you willing to respect this God respect sorry we cannot do this but nie ndigiguo force we muthuri wakwa urugame nani muthuri no maka atwitua no ni no hote ku influence atumia tutifatie ku force ithu we are influencers me I have no authority over you but I can influence you. Ewe ntu ina nagatuka kuweka show fulani. Nagakwira sawa. No twakinya ha kamera ya roll. Tugacenjia. No ndumenya gugicenjia. Warikia kumi watch ni gugaga. Ili ziago tutiugite twalie. What did I do? I influence you. I did not authoritate you. You are the authority. So even in marriage, muthuri niwe authority. Anjigite guthomithia horo wa authority. Nake mutumia ni influencer. Influencer datida this tiramona ma influencer ma social media. Ma social media ni magekwira undu. Asa matida tu makandika. You know, gogo wakara JMC taruni donde ungi wa TikTok wa kitaru wana tata wa mulio ni oy anga andikire rogano kiwa. What has he done? He has just influenced. Atumia ni tutige gwikweria gutwika authoritative. Wathie kuruganira na mamu wanyu na sister-in-law ona muthuri guo akone ndarugame nawe tiga kumurugirira influence him. How can you influence this man? Kione kiuria kiega he kindu thiini wa psychology gitagwo bring out the hero's instincts. Instinct ni kethamiri muthurume wothe ginya kahi kanini gakoragwo na desire ya hero's instinct. How do you bring out the hero's instinct? Hero's instinct irehagwo na wa mbere just become, be vulnerable, be the woman that you are, and then every time remind him mudurume utendete gu praise wo arume muko muhana ngai ngai mobire na mobire wake tondu ona twathi mbere ya ngai ni twikaga adoration, praise and worship. We praise him and we worship him. Ndiroga mudurume twike ngai ya mundu but mudurume ni akenaga a praise wo a worship wo admire ado. So ni okire nena mafu akawega kauga ke kamwe ka uplift muririkani ore mamu wanyu amwikire. Actually you act as the best, you become the other side. Ina mamu wanyu madakwendete mamu wanyu ni yakwira undu ni mamu wanyu ndangigute kogwo we nduri thu ya mami wao no wathi kwambia kumunia mamu wanyu ndari hakiri mamu wanyu of course ndagutiri hindi akona mamu wao atari hakiri. You will not win that battle. Muririkanie no rikanwa kire mamu wanyu nyumba ikai mamu wanyu you guys are friends na mamu wanyu ni akwendete. Bring out the hero's instinct kahora ate kumenya niwe ariheaga value ariheaga. At the same time do the same thing with your mom.
do the same. So hero's instinct ni kumituma atweke aigue niwe authority muturire-ini waku na muturire-ini wa mamu wanyu na muturire-ini wa your sister. Nigetha wone brother agitwika protective ni tondu brother etikitie niwe authority thini wa muturire wa sister yake. Nigetha wone mudrume agikira nyina anything ni tondu etikitie niwe authority. Just praise that. Praise, bring out the hero's instinct. Agikorwo ni ukuhota guthie ku Google more, go and read more about the hero's instinct in men. Utiri mudrume ginya kaheka nini uguo atendete daddy umefanya vizuri baba wageta daddy ugete baba tutiaje gwita thuri itu baba na daddy. Yes daddy. Oh yes daddy. Yes baba. Yes. Number 2, umenye value na position yaku. Umenye muthuri ucio ni endete mami wao na ni endete mwari wa nyina. Na udiri undugicenji. But there is nothing you can do about it. Stop fighting it. Instead, know how to live with it. Tuoka toikara nyeki-ini. Nyeki-ino ri tutina misejia. Tutina mikonya. To adapt. Need to adapt. So adapt. That's the number 2. Number 3, the most powerful weapon in a woman's life is prayer. Agikoro harosi yaku no ikakaruga no wegete kunjira karia ka Tumai. Harosi yaku handu haha ri. This is the best weapon. Kneel down. Submit this to God. Onocio mother-in-law rauga ni arakurema muneane kwi Ngai. Na mother-in-law na agikurema muneane kwi Ngai. No atumia murekie ciana cianyu cia anake. Na oiritu matige kurwa na nyina. We ndugatwika nyina ndwa muciarire na ndu mutie kuhura ayetu a brothers atumia brothers cianyu. Ora kwaje muhura ndimwira very stupid. Hena comedian nyendete wa TikTok ugaga stupid you are. You etagwo kahio something actor ta mathuru. You are very stupid you are. We tondu urenda gukendwo ri kuri ugathii urenda gugekwo atia. So why are you fighting your sister-in-law? That's very stupid. Ndibe ndugathii kundu wende kwendwo. Wendo ukenda gwikwo uguo kana no korona acio marahurana ri ni muhiku. So what are you doing? And what goes on? Kiria giothe githiururuka guku thi wa thi ndumaga thi mugiku ndari mukigua kiugo uguo. So na no gekwo uguo. Yes. But the point is mundurume niwe ukudecide giti kia mukaguo, niwe ukudecide giti kia nyukwa, na niwe ukudecide giti kia mwari wa nyukwa. Agikorwo ni nda mutumia waku eheke gitio, we niwe muheithagia gitio. And you see, for a man, it's so easy kurugama na mwire mami thengiu muno na ndirarehire mutumia no ndirenda riu mutigire giti giake. So the point is menya giti giaku ni kiriku, menya position yaku ni iriku. No ahikia ya nini tiga guthie gutinika. Watenika wahota gutura mau ikare uru andu maone njaga yaku, andu mone njaga yaku na makomene. But sit down, hura nguo, ikara thigeria kahora ukirikiriria ugakorwo no ikarire uguo. He miaka nderirwo ona tugithoma twiragwo the dikanetagwo the 3 R's or the whatever, the 3 D's. Miaka ya mbere ni ya kwenda na dream, the dream ni muradirimaga tukendana yani ni dada muthuri wakwa tall dark and handsome mugathie mukona na mukendana mugathie honeymoon warikia dream riu kambia gutuika reality drama yanjie akauga no gutiko ndiramiendete gutiko ndire hai hapana igikinya dream ya gatatu tuikaga after like 10 years au ni mutumia decidaga agana ndaro haro ici ciothe drama ici ciothe ri guti undu cirandeithia ikendinike he mutumia he miaka ya mutumia utangihota kumuruta gitini kiugo no ngienda tau mami witu ngithi kumwirehere ungimweheria ekete ati undu ngimwika ona riu mutumia kiuga guko ngenjerwo guko ni kuongenjerwo he miaka ino ya drama ni hauga ni guko ndikenjerwo mbuwe angake no he ndikinya akwira ona rikatia ona muthuri hana muruthia kamwe ndonjurage wanjura ta guthika muguthika guku gwakwa mutumia akaregera hau. So ni akinyire ni ikarire thi ni atinikire. So tiga ihenya ria kwenda gutinika. Relax. Just relax. Ari we ugore cia mathaini onete maigana na ciangi. And for a man, make sure that your woman is respected. Wona wamuhe gitio tamakanake ni ko. So take your position as a man nigetha ugitire mutumia waku tondu riri we niwe wendie muiritu aya matia mwi na matingi mwenda no mage kumwenda ona matire ni wako ono mage kumwenda by the way
Yes. Tondu ti aku matitanitio thakame matite. We no wĩinamagĩra kĩgongora kĩa mũhiki ũyũ. Thank you. Tacokera hau. We no wĩinamagĩra kĩgongora kĩa mũhiki ũyũ. No we ũgĩtĩĩte. Yes. Angĩkorwo nĩ ũgĩtĩĩte, kĩheithie gĩtĩo. Ihinda rĩa mũndũrũme rĩakinya rĩa kũhikania, ũkana itĩ ciaku ciarĩ hau no mere mami nĩ gĩkĩ nĩ gĩaku, my sister gĩkĩ nĩ gĩaku, my dad tondu na kwina father in law nao mena ngoma. Ndigutire nao mena ngoma. Ndakwira atiri na niguo I will give you a very sad story na ni John okuigua uru muno. Somebody texted me na ngikira Facebook akiandika atiriri ati we na father in law makoretwo magitamurana. Na makoretwo magitamurana tondu riu mwanake wake ri athiaga nja ya bururi. Athii nja ya bururi riu koguo athii ri mwiritu atigagwo na umu. Nginya ura nyandikire ati nginya baba wao amutwarithagia wega kumuonga nginya ageka atia na mwanake wake he's not performer. That is sad. Gwira guku twaragia matai no hinga. That is what is happening. No rika tukenje so ndakwira your mother in law, your sister in law, your sister na mukaguo all they are women. It's the same thing. Your father in law no akwende kuona we mutumia ndarona we muka wa murio na mutiririte ndina thakame handu mutiri athurire matari hadafu ni ukuhoya to make a bound, to have a boundary. We ni umekaga boundary na gikoro murio ni akwendire ri nikiki ona kerakiona kindu kiega na ni mundurume akiri mundu arakiona mundu muka na kwanja gwikagira ati tukuo tungie na wathi kwena father in-law ni mundurume nikio ugikuyu-ini ri gutee mundu tamau ndutige kuri uguo na nginya ugikuyu-ini muthuri thingira wake ona ndwathiaga guthambio ni atumia acio ake niwe wetha mutumia approachaga thingira wa muthuri hindi ria hena gitumi na rĩrĩa arenda ũndũ na angĩakorirwo akĩenda ũndũ athia akaruga tũirio twake tũrĩa twega kaiga mũrango-inĩ nĩgetha muthuri amenye mutumia nĩ arenda ũndũ nĩrĩ gũthomithia ũhoro wa thingira na ũrĩa wateithagia actually cũe wengĩ tũgekeo nĩkĩ gĩtũmaga he mũndũ ndĩroririe mũndũ karĩ kĩ kĩratũma andũ makendana no mahikania andũ makamenyerana what was happening previously ndĩrenda tũcoke ũgĩkũyũ-inĩ tũrore ũgĩkũyũ-inĩ gwathiaga atĩa nĩgetha ũhote kũmiss mũndũ ũcio ũngĩ na nĩgetha ti gũkomanagio oro mũthenya kumenyerana nĩguo gũthomithia ũhoro wa kumenyerana so mitugo na nikio wira gwati ndingĩthiĩ gwĩ father in law njĩkĩrĩte nguo ikinyĩte haha akĩrĩ mũndũrũme arakiona ona kĩngĩkĩenda ciero njega na nĩkĩo ngwĩra atĩrĩrĩ na we no maranjĩra atĩrĩrĩ karĩa makanjĩkĩre nguo ndaihu ngĩthiĩ kwa in laws ti tondũ nĩ nguo by the way ti nguo twĩkaga ti tondũ wa nguo nĩ gĩtĩo nĩ boundaries iria wĩkĩrĩte ti we wĩkagĩrĩra nĩ gĩtĩo kĩrĩa nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩaku waikarĩire nĩkĩo ũrenda kũgitĩra yes ndwĩkagĩra nĩ tondũ atĩ kĩ nĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩaku ũhete gĩtĩo gĩtĩ gĩa presidency gĩtingĩthiĩ gũthakĩrwo ũguo kana nĩ president Kenyatta wĩko kana nĩ president Ruto kana nĩ president Moi gĩtĩ gĩikaraga kĩmwe gĩtĩ kĩa mũka waku nĩ gĩtĩ kĩa mũka waku it doesn't matter kana warehe kĩhangara kana warehe mũici kana warehe no gĩtĩ gĩkĩ gĩtigacenjia sorry to say so na nginya arũme arĩa mathiaga nja no gĩtĩ kĩa mũka gĩkoragwo kĩrĩ oho yes kiu gĩtihutagio gĩtingĩhutio na nĩkĩo arũme aingĩ ndenda gũkora this is a fact no ya gũkorwo iho arũme aingĩ nĩ metigĩrĩte akao kawagĩthaka nĩ mametigĩrĩte athuri nĩ metigĩrĩte akao ũngĩanjĩrire atĩ athiaga aikara ngĩti-inĩ akoma ũgakĩa nĩ kwĩyũria kũingĩra na wenda kũmenya rĩ ta mũtext mwĩre can we talk ndekũirũka ũngĩanjĩrire aikaraga athiaga aikara hau nje downstairs yes eciria nĩ akwambata ndamũria kana mũtumia wakwa kũhũraga rangi no nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩrĩa nĩ tondũ wa gĩtĩ gĩkĩ kiu akorwo aikarĩte tiwe kĩũmbe nĩ gĩtĩ koguo tũhe gĩtĩ gĩkĩ na gĩtĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩingataga mũthuri gĩko mũthuri akane mũndũ ũngĩ yes that was so powerful thikũ ici wĩna show powerful powerful so tũheane tũhe itĩ gĩtĩo ona korwo ndũrahe mũtumia ũcio gĩtĩo he gĩtĩ gĩake gĩtĩo kana nĩ nyina kana nĩ mũna nĩkĩo father in law angĩhota gũkoma na mũka wa mũriũ tondũ matirahe gĩtĩo gĩtĩ kĩu matirahe gĩtĩo gĩtĩ kĩu korwo nĩ mahete gĩtĩo gĩtĩ kĩu matingĩhota gwĩka ũguo boundaries gĩtĩ kĩu tũragĩta gĩtĩ nĩkĩ nĩ boundaries nĩ rũgiri tarora ona tiga gũthiĩ kũraihu rũthingo rũrũ nona gũkũ kwĩna neighbor
neighbor uyu ndangiukira awe mai ambie gwikia na guku no akorire no cogothi wa guku no ni tondu aya ni mekirite rugiri rwao ni merigiriirie okumana na mauru no moke mamakore no already ni marutite party yao giti giki gia kure nikio ngwirire tiga guikarira tene thigiria kahora na riri uraikara uguo na ici ndunginduta haha tondu nda create boundaries. So this applies to mundurume muka ithe na ndothe thiini wa family iyo ira tutuheane itio. So tiga kuga ati atumia anini mutige kunjira ati mutiguthie ati kwani ni lazima tuvae hizo nguo. It is modernization. Ndwikagira nguo ni undu wa father in law, ndwikagira nguo ni undu wa mother in law, niwe giti gia kuhete gitio na ti horo wa nguo ni maundu mandoindo managukunja. Ona Bible ni twirite tigana na maundu managukunja by nguo is just a simple example. No angikorwo ndungihe gitio muthuri uria uguciarire kana mutumia uria uguciarire muthuri ucio ureta muthuri ri nawe angikorwo nduciarire we ndukuhe gitio mutumia uria muthuri waku aracagurire muthuri waku mwana waku ndarari mukigu arathi itura riri andu bilioni 8 aracagura kamwaro karakwira mami gaka niko ndirenda kuhikia nawe ndungikahe gitio mwana wa mbere wakoragwo wagiire mwana waku gitio kinene muno. Treat ya mother-in-law uria ukenda gutritwo ni ciana cia ciana ciaku. Yes, na twiciragia rucio rwi kuraihu by the way rucio rutiri kuraihu na mother-in-law ri treat kwa muthenya ungi thaici na miaka 16 atigitie miaka mother-in-law treat muiritu uria ungenda iritu akuma treatwo kuma hikite. But if there is a better set gutiri andu ega tariria mutumia manyitana na mother-in-law na sisters-in-law they can make or break you. Ndironire video igi Facebook ndukani uramionire mwanake okite muriu mother-in-law mena mutumia wake wa mbere mwanake arokire muriu na aroka na kairitu na aramera niwe my second wife tondu gukuri ndagire thayo ni ndarehe mutumia marambia kumuhura na kaka karehwo ri karamaruma karamera ona mutina maitho mega nikio mwina mutari miwani that they only discussion nene muno Facebook na ndoingi maraugire the matira blame acio ni atumia tatu manaruaga hau hatirari na mother-in-law kana ni dunia ici maraugire ni mwanake uyu wagite kurugama ithenya riake athuri waigwa ni ukwenda guthi kuhikania na kou atumia eri atatu ri tiga gutu atiri wewe muge muno thi wikia angikorwo wi mundurume kamili simama na kiti yako kama umeamua akono no itwe ni ukuhikania riu umeamua why are you making it a big deal enda gutinda andu matinde makirwa guku ndurugame nduge ni wenda kuhikania in short show no korwo igwika tari yuma ya mother-in-law no ni yakwa ndirarikiriria na mundurume angikorwo ni renda mutumia waku kana mutumia uria we muturire-ini waku aheo gitio we niwe ukumuheithia gitio. Athuri marugame na maikarire giti kiao na decide uria arenda kuga. Not welcome comment ciaku cia topic ino tondu ni topic nditu ni ona mama guo ni ama na dire wika cuita kenete uguo uyu no Ngai akiri ona hinya Ngai ari ogiti-ini no maya ni maundu maria na show ici cira maoni maundu maya maturitio ni inyui na maundu maria mukoretwo mugitwira tuke twari na tumeraga atiri mawoni maitu to nginya makorwo me mawoni yes to makorwo me makorwo no korwo wina oni ngurani na itiwi yes and it is allowed mundu wothe na opinion na ni ku decide ni kiuria point yakwa ni ati twitikire kuheana giti hingo ciothe ukahe giti kiu na wariganirwo ni giti kiu kingi giothe uria tathia guikarira giti gia pastor kana gia father waku haria mbere tiga gutinda ugithie gucaria but instead reke mundu ahe gitio giti giake angikorwo we mother-in-law ikara we mother-in-law no menyage we mwana waku ndangitwika mukagu na we angikorwo we muka wa muthuri ucio ndungitwika nyina na gutiri hindi tukaina na manya riu ni hindi marorete guthie Christmas mugatongane nao riu ni guthie kuru riu Christmas ni hindi tuguthie kurwa riu tuguthie kumona kuguo uguo yes ni ukire utigae na maundu maingi na kai Christmas wathi korathi kunina mweri twathi thiko igiri kana ithatu angi nao ni marauga matiguthie ngathie gwitu nie muthenya uria woire mirigo ki ugithie kanitha-ini kana ugithie wa mabebe-ini ri wetekirire for better or for worse na kionje kimenyagwo ni mwene we niwe woire kionje kiu
no gita thi yothe gĩũke kĩona wonje ũcio tiga gũtinda ũgĩthiĩ ku expose wonje ũcio na kuja kana na wonje ũcio tondũ we waũcagũrire na ona wewe wĩ kĩonje we nawe you are not perfect, none of us is perfect. Rĩu twahota gũtinda tũgĩthiĩ na mbere na discussion ĩno nĩ tondũ nĩ koretwo ĩgĩtia maũndũ maingĩ. Angĩkorwo wĩna comment, angĩkorwo wĩna kĩũria, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kuongerera no ũtũhũrĩre thimũ, no ũtwandĩkĩre message na nĩ tũgũkorwo tũgĩshare message iria mũgũkorwo mũgĩtwandĩkĩra. Mũgĩthiĩ Christmas reke itũheane itĩo, to mũhaka wĩkĩre nguo ndaihu nĩgetha ũheke gĩtĩo. Angĩkorwo nĩ ũrekĩra nguo ndaihu no kanua gaku kararia buthĩ na kararia tũhũ mũtheri tigana na nguo ndaihu, ĩkĩra nguo nguhĩ thiĩ nacio. Angĩkorwo kanua gaku na meciria maku matirĩ na mĩtugo yaku ndĩrĩ na gĩtĩo, tigana na nguo ndaihu. Nguo ndaihu ti kuuga ũndũ. So njĩtagwo Carol your health coach, no ũnyandĩkĩre message 0711621563 kana 0750621563 kana ũtũcerere mũciĩ mũnene wa Thika, building ĩrĩa ĩkoragwo na Consolidated Bank ĩtagwo Wĩteithie House. Wakinya Thika town na nĩ warigwo nĩ rĩtwa Wĩteithie, ririkana Consolidated Bank. Wakinya hau nĩ ũgũkora kambuni yakwa ĩtagwo R&B kwĩna indo cia kĩmerera iria cingĩtũteithia nĩgetha tuikare mũtũrĩre mwega. Igũrũ rĩa macio nĩ gũtũngana na timu yakwa. Kũ nĩ kuo nduka itũ ya mbere nĩ kũrĩ na nduka taũni mwanya mwanya, twĩ Murang'a taũni, twĩ Ruiru taũni, twĩ Naikuru taũni, twĩ Ongata Rongai, twĩ Kiserian, twĩ Nanyuki taũni, twĩ Nairobi taũni na mataũni marĩa maingĩ magũkuhĩrĩirie. Haha thĩ ha comment nĩ tũgũkwandĩkĩra branches icio ciothe na namba cia thimũ na ũrĩa ũngĩtũkinyĩra. Ningĩ rĩ no ũgĩthiĩ harĩa Facebook mũtandao-inĩ wakwa njĩtagwo Carol your health coach, Twitter, Instagram na TikTok njĩtagwo Carol your health coach. Tũthiĩ na mbere na kwaranĩria maũndũ marĩa matũrigicĩirie, marĩa hihi mangĩkorwo magĩcangĩra ũkorwo ithuĩ tũtegũgĩa na mũtũrĩre ũrĩa wagĩrĩire na mũtũrĩre mwega. Ĩno nĩ show ya Ngugi wa Karanja MCTV na nĩ tũkwĩraga tũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, tũthiĩ na mbere na gũ-share, tũthiĩ na mbere na kũ-share gũkũ twaragia sararuko. So thank you. That's so beautiful. Thank you. Na tukakena mũno. You know, topic ira tukoretwo tũgĩka this month ni topic iria ndito, but you know macio maũndũ marĩa mahutagia andũ a kawaida, and we thank God. That's how we should. Maũndũ nĩ macenjirie. Mũndũ ikarĩre gĩtĩ gĩake na mũndũ athigĩrie na ikarĩre na meri. Kana mũndũ ũmethigĩria. Thigĩria wathiĩ kwa in-laws tiga gũthiĩ kũu atĩ nĩwe mũndũ ũmwe nĩwe ũrathana. Aca. Tathigĩria. Thank you so much, Santi. Thank you. Mulika na ndu marika turaheana irio. Aiko no tuhe mutu, aiko no tuhe mutu, tuhe mucere, tuhe indo kira tupe. Boco indo icio aiko Ngai nĩ akũrathimĩtie. Na rĩngĩ we ndũngĩhota gũkinyĩra. Aiko no ũhote gũkinyĩra mũndũ no mũhe. No aiko ndũ na mũndũ gũkinyĩra na no ũhote gũtũkinyĩra ĩtikĩra gũtwarĩria. Finally andũ arĩa mekaga atĩ andũ arĩa marenda kũrĩkia nyũmba mathi gwa Promito marakwĩra atĩrĩ angĩkorwo nĩ wakire nyũmba no kĩa mbeca cia kũrĩkĩrĩria tia gũthekererwo nĩ andũ, thiĩ gwa Promito makũrĩkĩrie nyũmba marĩhage oro kahora maroka magĩka BQ ya kĩrĩa ũtigĩtie, meka B ya kĩrĩa ũtigĩtie, mũgatara na mbeca ũkamarĩhaga oro kahora. Mahũre thimũ kũhetũkĩra 0729506506 ũhoro ũcio ũkothirĩte gĩconoko gĩgakweherera. Angĩkorwo arĩ gwa gũkombora kaima gũkombora ũgaikĩra gwaku, na mũgĩkorwo wĩna kĩeya na nĩ wendaga gwaka handũ ho tũrĩ ũkomboraga rĩ ndũmete magwakĩre ũrĩhage oro kahora. Thank you. Thank you so much. That was wonderful. It is serious. That's a very tough issue. Mothe-in-law nĩ matũmĩte andũ aingĩ mũno mahĩtanie na andũ. Na makaicia blood pressure. Mamahaicie blood pressure. No rĩu thikũ ici nginya father-in-law. Father-in-law nĩ mekwendwo na kũmenya. In fact no na father-in-law nĩ tũrĩaria ũhoro wa father-in-law. Tondũ father-in-law nao nĩ marahoya airĩtu ya marahaicio nĩ mama tamũrĩte. Kĩndĩra kũria nĩ gũthomithia ũhoro wa thingira warĩ bata wa thingira. Thingira nĩ kuga atĩra nĩkĩo nginya status ĩtagwo thingira wa iregi. Ona Ngai angĩgũteithia wĩ mũthuri no go advice atĩrĩrĩ, angĩkorwo no hote kunana na mũtumia waku maita maingĩ mũkuyo thi hau mũikara nake wĩra handũ ha kũmũtiga gĩcagi, angĩkorwo ndaiga no hote gwĩka ũguo. Ningĩ wathiĩ na kũu acoka woka ndĩrahota wĩra. Na ndĩratũmĩtwo nĩ andũ arĩa me mwena wa Qatar na Saudi maranjĩra njũke ngũrie atĩrĩrĩ atĩ kana no tũmateithie tondũ rĩu kũrĩa dry spell nĩ maritũhĩire mũno. Rĩu ndiũĩ. Nĩ njũĩ no kũnyoga nĩkĩ kũu. Rĩu kwenda tũmateithie atĩa? Twĩcirie atĩrĩrĩ, ta rĩu ũyũ ũratuya kamera nĩ cingo. Ũyũ ũrona hana dry spell. Tondũ nĩ mũndũ wĩbangaga. Tondũ arekonda maũndũ marĩa mothe twaragia rĩ.
asa niwe wi hakuhi niwe example na ndahikitie ndahikanditie niona te munyotu yo kibuora Udungaru akoragwo anate. So andu a Saudi na Gulf ni ndakinya message ko yako na ni egucaria show yako aria maundu. Ni mugoka tu wakwa tubwetereire. Marehere ndagitari nyathio na nie tumacokerio uria mangikaga. Ati undu ungi. Thank you. Reikia show. Bye mwiroreri tukureketie show. Tukwendete muno tugutite na turorete ihinda ria festive season. Koguo turakwihokera ugie na festive season mwena uria uri. Thank you.